Diore gĩcomoka ngo-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumatatu, Minista wa Gĩthomo Julius Migosi arokete Kibra kaunti-inĩ ya Nairobi gũtongoria mĩhang'o ya kũhingũra ithandũkũ rĩrĩa rĩigĩtwo maratathi ma kĩgeranio gĩa KCSE gĩcigo-inĩ gĩkĩ, gũkũ aruna ake thirikari-inĩ makiroka kũndũ gũtiganĩte o gũtwarithia mĩhang'o ta ĩno. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, Migosi nĩ atarĩirie makinya ma bata marĩa thirikari ĩgathĩkĩte ũkinyanĩria-inĩ wa kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ nĩguo kũrigĩrĩria ciĩko cia ũici. The distinct strapping of cartons containing examination materials for morning and afternoon with different colors. You've actually just ensured you've seen that right now. One is blue and one is black. Personalization of the KCSE examination question papers. Gũkorwo ũhũthĩri wa thimũ cia moko ceceni-inĩ cia igeranio nĩ ũndũ wanacangĩra harĩ ũici wa igeranio, na hau kabere mwerekera wa rita rĩrĩ nĩ atĩ thimũ ciothe cia moko ibatiĩ gũkorwo irĩ moko-inĩ ma mũrũgamĩrĩri wa ceceni rĩrĩa kĩgeranio kĩrathiĩ na mbere. No one should be having a phone. There's nothing that is going to happen in 2 hours that will be an emergency. So in those 2 hours, please surrender all your phones. The phones shall be in a lockable desk outside the examination rooms, and the supervisor will be the custodian of the key. The phones include those of the center managers, the supervisors, the invigilators, the deputy center managers. Kũrĩ arĩa mangĩciria gũikia ndia kamũtĩ na kũgeria kwĩingĩrania na ciĩko cia ũici wa kĩgeranio gĩkĩ, mũkana mũhiũ wa kũng'ethanĩrwo na ũkĩwatho nĩ ũrutĩtwo. Whoever it is that engages or abets in the malpractice of these examinations, legal action will be taken against them, and we are requesting the judiciary to facilitate quick disposal of those cases. Thirikari nĩ ĩranĩire ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ya mĩhang'o yothe ya kĩgeranio gĩkĩ, kĩrĩa arutwo 965,500 na 501 meyandĩkithĩtie gũikarĩra, na mĩbango mĩkinyanĩru ĩkaigwo nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maikarĩra kĩgeranio ũrĩa kũbatiĩ. I'm happy to note that so far we have not had any major security incident to be worried about, and we expect that this is going to be the situation throughout the rest of the coming days. Ngine kote ambao kulikuwa na shida yoyote ya security, ministry ilipanga kuondoa wale wanafanya examinations, wale learners wakapelekwa kwa centers za security agents like GSU camps. This time we are delivering an exam without so much panic in Lamu, in the North Rift, and this really is because of the multi-agency way that we have been dealing with it. Kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCSE mwaka wa 2024 kĩrakinyanio ceceni-inĩ 10,754 guothe bũrũri-inĩ, na gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 22 mweri ũyũ rĩrĩa gĩgatirihwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.